President William Ruto augete ihinda ni ikinyu maabithaa a UHC makiria ma 7,500 mandĩkwo gĩa biũ na marĩhwo ũrĩa kwagĩrĩire mweri ũyũ, kiuga ni ikinya rĩa kwagĩrithia rĩera rĩa ũrĩa kũruta wĩra. Tunataka kuwatoa katika utendakazi wa kandarasi tuwafanye permanent and pensionable. Mimi nataka niulize counties, ndugu zangu county governments, hawa wafanyikazi kuanzia mwezi huu wa 9 tuwaweke katika mpango wa permanent and pensionable because we have the resources to do it. Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte ona thutha wa kanjo ya magavana na ministry ũgima wa mwĩrĩ kuga mekũrĩhwo kũringana na mĩtaratara ya commission ya kwandĩka aruti a wĩra a thirikari SRC magacoka kwandĩkwo gĩa biũ mweri wa gatano mwaka tũrorete. The Council of Governors and the Ministry of Health will work collaboratively to resolve all pertinent issues concerning UHC contracts, and we agree that their contract runs until the end, which is for most of them April, May 2026. But in this intervening period, we pay them at the SRC rates using the money that the ministry has. The heroes of universal health, the men and women who have made it possible for us to register citizens in SHA, the people who have participated by going to every home and every village in the morning, in the evening, are the CHPs. Maya mokete thutha wa maabithaa ya kũrũrũngana mahinda kwa mahinda na gũkinyia mateta mao mbunge-inĩ ya bũrũri na wabici-inĩ cia ministry ũgima wa mwĩrĩ makĩenda mandĩkwo na marĩhwo mathirĩ mao. Na rũhonge-inĩ o rũrũ rwa ũgima wa mwĩrĩ, ona President William Ruto agĩthiaga na mbere na kũrirũkia bendera ya kũgacĩrithia mũbango wa SHA. Mũbango ũyũ no ũratũngio makũmbĩ na kũinainio nĩ ũrugarĩ wa ungumania ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Rĩu kamĩtĩ ya mbunge ya ũgima wa mwĩrĩ kĩorota Minister Aden Duale nĩ kwaga gũkinyanĩria mũbango wa SHA. Kamĩtĩ ĩno kiuga nĩ ũndũ ũracokia na thutha ũheani wa motungata ma ũrigitani na oho kũhinyĩrĩria arwaru. Because when you close a facility, people suffer. It's not the people who make the mistake that suffer. It is the people that need services. So we are going to take that position, sort out the people who have caused problems, deal with them, but let facilities operate. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi.